Mwiroreri reka tunyitogani muthenya wa muthe na turamurakiona ni muthenya ungi na muthenya wa bata muno riria twi haha na mutungatiri Bishop Maina wa OTC na tore mukimenyaga ni ati twiguka no nginya maundu mothe makoma makigirira tondu no nginya tuko tukiheo urathi na tuko tugitaurirwo maundu maria maingi makoretwo mena kihingisha bururi-ini witu wa Kenya na tuko tugithikiriria thauti ya Ngai kuhitukira munabii kana kuhitukira mutungatiri Maina wa OTC riu mutungatiri leke muthenya mothe tukunyite ogani asante niko akahinda tutaraneirie tutirigaine ari maundu menda makamba makahorera uguo na meciria magakiamba ku relax ukoretwo hana atia nie ngoretwo ndi mwega na ndambite guthio na ni kuhuruka hanini ukumura twanjirie kanitha uyu ngoretwo ndi muno mahenya-ini ndie ndahuruka muthenya ona umwe kana ithaa rimwe no riu wi sawa riu ndaigua ndi mwega muno no woneka nginya no wakorwo wina ka energy kariho gatari ga kawaida ni gukena wira ni ukoragwo wi murito andu monaga ta wi muhuthu ndu andu meciria no muhuthuro uguo wira wa Ngai reke ngwire ni murito no Ngai ari o giti-ini na njuge ni ndigikoretwo ndi na uru njuge rore njuge ni tumwendete muno inyuĩ mututhikagiriria inyuĩ mutwendete inyuĩ mutatuhuraga ona ra mutuhuraga no tumwendete tondu muthenya umwe no mugatwenda ni haria mutari mwatauko kira twaragia koguo gakio ndi mwendete muno ari othe mwi Kenya ari othe me mabũrũri ma nanja kuri America UK na mabũrũri maria mangi mothe na wapenda sana iri na murata wako gwitwo Ndung'u na Wambui me kuria Kitale ni arata bata muno na maririkane ati mweri 29 riu makaima Kitale moke na Ikuru Bahati na ithuĩ tume Nairobi mweri uyu na ithuĩ tume Nairobi tucemanie kuria twike mahoya mega laini ikorwo i njega tuhoere bũrũri amen tondu igua Ngai akinjariria na ngaigua ngithing'iriria undu uyu muno bata wa mahoya na undu ti kuwika na gutiga tondu Ngai ni arauga ngoro ngithiuruka na mahoya tukihoera 2027 tondu tweterera ati hindi we kinya tukahoera tugakorwo tutete chance koguo ndaigua ndina mwito ucio munene muno ngaigua Ngai ni ekumenyana na ngitire ona tho cia ingiha koguo mweri 29 mweri uyu wenana tugacemania gwakorwo gwi Saturday tugacemania kuria Bahati na Ikuru we Bahati kiwanja kire kinintanite na thoko nikuo tugakorwo na haha njugi atiriri nie mahoya maria ndirathie nie ndirathi ndi murengo wa mwena uyu kana mwena uyu nie ndathi kuhoya mahoya ma bũrũri andu a one term ndimanyitĩte ogeni andu a two term ndimanyitĩte ogeni aria mateguka ri ni aria menda gwitongoria na hinya wao no aria mekwenda gutongorio ni hinya wa Ngai ri ni moke mahoya na to wacio iki kinya Wiper ni uke mathakara karua ni uke na acio angi ni moke ona Sifuna nyie othe ndimanyitĩte ogeni na arumiriri ao tuhoere bũrũri tondu kuria tutigathi kwaria uhoro wa siasa tugathi kwaria uhoro wa Ngai uria Ngai aritie na direction iria Ngai arenda gutunengera nigetha bũrũri witu tuika wa kwagira koguo ndikimunyitĩte ogeni na ario othe marenda guthie nige ku mundu ngienda guthie na ringi ona ndai na tigiti agoka ha kanitha-ini ucio tena tigiti ri ni tukamenya uria gekate agathie agakinya haha riu agoka mweri 29 kiroho kana akokete muthenya wa before kuri andu makarara guku Friday makihoya koguo nake mundu ramenya ekunena no ende tumanie haha ri ni nguneana namba haria tukirikia iria angihura nigetha eyandikithie na heane namba yake mweri 28 agoka guku ungiremo ni guka 28 ri ni nginya undu wa maundu ma family ri ukorwo ukinyite ya 11 cia rucini to tugakura haha 11 na nuthu nigetha tuthi kuria na Ikuru mutungatiri ngoko mundu ndakegwatia ati tigiti ngoko hata na mbere ndu kuna andu ingi muno makorwo magitugia haria thimu-ini citu channel-ini citu makenda muno gukinyira tondu rongi matiko makiona namba ntugukire house screen ni korwo twikite screen-ini no ni undu wa andu ta acio ri aria makoragwo no me kwina andu maguthikagirira nangi matikionaga nangi matigua matikionaga no kugo makorwo makigua niguo ndo mahe namba yaku nigetha tucoke tuthi na mbere twanjiririe thengi tondu ni ngiariganirwo ni undu ucio njugi atiriri wa mbere ndiracenjirie namba nie ngwenda andu aria ngoretwo nao manduite muthinjiri Ngai wao andu aria hoyagira andu aria ndutanitie na ukundu kunene mundu wonaga message yakwa mundu twaragia nake ucio ikare na namba iyo yakwa no riu andu aria riu maroka ihinda-ini riri kwina namba iria marahuthira
mundu akienda kunyona muthenya wa Wednesday kana Friday na Thursday tutindaga mahoya guku na hoini tugakorwo na fellowship ni ndamwita mukage mahoya ni tondu wa gitumi giki wira uyu reke ngwire nono guo ndungatagira andu ndirutire na wendo munene nono muthi uyu ngikua uhoro witu nao wathirira ha guti mundu ukaririkana wari na kanitha wari na ciana no nie ni ndiyumaga kinya ona gucera handu na ciana tondu tungato ni munene muno wambe umenye muthenya ni guku Kenya na ngimenja gwatuka mabururi mara marathie gukia nie nditoro kinya thimu thaa 8 ni ngoya nona ko ngona ni wega tugie na mubango na kira kiratumire njuge tugie na mubango ri na ni njui eroreri meko ni understand na hatio ati mwitio ati tondu ni wagia na kanitha kana ki andu atu turahunjiria na andu aya mathiaga huduma na banene ni andu aria matathiaga gwetha Ngai makorwo mathiete gwetha uteithio wa bia uteithio wa kurihiro nyumba wa kuriha school fees na thimu ino no nguonie wone kinya message mundu anyandikire akinjira ndimuteithiririe kuriha school fees ya 60 nona thimu ino ina mundu wa 50 thimu ino ina mundu wa 10 ina mundu wa 1000 ina mundu wa 2000 no gakora ringi andu ni maraingiha muno ona ye mundu wirika kuriganirwo njitagwo Prophet Maina au DC tukiaria ri mathina make agakihena ngona mundu ni ena thina ri akiriganirwo ni ritwa riako akinjita Kanyari nona ngimenya mundu uyu ekumite gwa Kanyari koguo akathie gwa Kanyari koguo akathie akahuthira Kanyari agoka akahuthira Kanyari akahuthira akathie JCM akathie kungi riu akiuga ni kugomania guothe ri ningi agacokerithia ringi nona tondu gukorwo warigane ugakora andu aingi kana ukona andu moka huduma ri mundu kinya no amuteithia amuhe 2000 kana amunengera 3000 agacoka agathie gaikara haria gate-ini nionire mundu ingirire na ngari mundu ucio aingira na ngari ri akamutaima akiuma haria akamurugamia akamwira akamuhe mathina make akamwira ndeithia na ngiri imwe nyonire ati we no yo ngindeithia ni ngurigwita uria nguga ukore mutungatirira na guteithia ni andeithire na 2000 ndigetie 1000 koguo huduma-ini ino kwina andu mararuta wira wa guthukuma andu aria angi kana ugakora waingira office ino ri ugukite na 10,000 mundu ungi okiacokie ngatho cia 5,000 na imwe bia icio ciothe ndie kindu thiaga nakio giothe ndikiheanagira ku haha gigathira ukaima utari bia cia maguta ma ngari office ino ri ina thitima ina mai ina secretary kwi mundu thambagia ndicoka muhuko nona ngakorwo ni ndaruta wira munene muno kinya ngoria ni Ngai jagirirwo gwika atia na nie ni ndeigua fiu ndirenda gute andu aya ndenda tutungate kumatungatira nigetha Ngai makwende koguo njuge atiriri andu matikae kugua no ritu reke mundu akabuku nona nigetha ona kafanyo na andu 5 o muthenya Wednesday ngona andu 5 Friday ngona andu 5 gukira guke andu 100 ucoke mainuke uguo no andu acio ri mainuka o makenete ngoro yakwa yatigo einamite ndiriona ciana niguo ndiriona maundu mangi maingi muno ni mui kinya ndimwandikagira kinya nyandikagira ndugathake ukiandikira mundu message nire uria umuhoyagira umwandikire message uthi hari ungi umwandikire message ungi umuhoere nona na utukaru WhatsApp ni irarehe thina watuma message muno riu gakiuga atiriri ni wega neane namba iria mundu arihuraga na niyo gukorwo ngiheana mundu ageka atia akabuku namba ya thimu ni 0743 56 30 43 0743 56 3043 jokerere ya mwisho 0743 56 3043 iyo niyo namba iria ungihura na wahura ni ukwaria na secretary nigetha ngamenya ithaa riria ndiroka mundu agabangwo na ndagika ciake na ithaa riake
ningiona maundu macio iguru maundu macio mothe ni ngoretwo ngiona taru na tha historia nawe hano ndiro na andu makihura namba ya thimu na nigetha andu angi makahuraga thimu maka complain ati matiroerwo thimu ni wega muno hangikorwo o kuringana na level ya ngai aukinyitie ni ukinyite level ya ukorwo wina andu maraguteithia na andu maragusavu toru kanitha kiri nene na ndungitweka maundu mothe hamwe koguo namba ni 0743 563043 na mbere ri huraga riria wenda gukinyira mutungatiri riu mutungatiri ri na metikire atiriri njaragia na andu aingi muno utuko na muthenya ona ni haria ndi mutumia mwega kanitha ngiri thiru no ni etikirire ndungatage riu njira mutungatiri maundu maingi muno mekikite tirigaine ni gukoretwo no horo wa karaugwo kaugathi maundu maingi biu na makoma magikika na ndugi makoma kiuria ciuria kwi hindi waritio horo wa Kenya nimetereire Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo akiaria ni akoretwo akiaria thutha ona tukona urathio ri wanathite ukihinga oho ni tukoretwo tukiona andu ngi makoma kiuria ciuria gwa kahinda gaka mundu ta Kimanisho ng'oni akoretwo akirite gwa kahinda na oho na maundu mangi maino oho maundu ta Ndindi Nyoro ni arega kuga ati thutha wa wiki ta 4 kana wiki 3 ne ukorwo aguka gutangatha musimamo wake wiki 3 wikinya ni hituku na ndari undu ari aruga ru andu ngi makoma kiuria atiriri ni atia kurathi na mbere maundu ni maingi muno korone ni Ndindi Nyoro ri ona ndingiaria ni gukira ingeki tondu weri ndararuta wira kiharu ndori uri areciria na ngareciria ni mundu tondu reke ngwire bururi uyu ungia gufocus na maundu maria ureka urumirire andu ni ukura na ni gukora kinya ni urumiro kindu tuhu wetikira uguo marenda ri magacoka kugaga agacoka kuiguragia atiriri na ni kwiro nderiro na ni ndaregete njuge ni uhoro wa Ndindi Nyoro ndiendaga kwaria muno na no njuge na ramararwa na Ndindi Nyoro matigane tu nake tondu kuri hindi Ndindi Nyoro aricangarara bururi uyu andu marigoka no Ndindi uria mahuraga tondu Ndindi Nyoro aigitwo ni Ngai ahana ta muhohio kana urona muti utemeto uri coka kuruta thuna gituge ithe gitigirutaga kiria thuna gigathunduka tiweyo Ndindi eguthundukira haria hagirire ani no njira bararwa nake kana ni methirikari ni kabatie thirikari ni kana meku ni matige tondu no magacoka kuga na nima mundu uyu aigitwo ni Ngai agatuteithia niko igwa ndiaragia maundu maingi muno make ni ona Ngai anjariria ri ni no heanire ndumiriri na ndaheana ndumiriri ri uhoro ucio gathira koguo rekiario niwe kwenda no ti kuringiririo ni andu tondu ona andu matiendaga guthi na njira imwe othe ona ugithi thabari ri mundu ndaingiraga na family ngari yothe amwe ni megayaga magathi neno na angi magathi na ngari ira ithutha nona koguo njuge Ndindi Nyoro to ni ni njui thiini wake kwina ungai munene na ni ni njui inya tha ici Ndindi Nyoro ni aratongorio ni Ngai no etikira gutongorio ni andu no ekura na kiara mekumumena mamumene ihinda riri ara mekumuruma mamurume no o acio ri no marumite Uhuru na ici nio marauga aria Uhuru uka nitugwetereire uguo no uguo gwacoka kuhanika koguo ihinda ria Ndindi Nyoro riho na ni ona ndingiuga na ona ndingimwira ati thikia magiki kana on tam kana 3 tam kana 4 tam kana ki asa reke Ngai amuhuthire mundu wothe uthuragwo ni muingi ni ahuthagirwo ni Ngai na ahuthagirwo either Ngai agikuhuthira undu ucio utwarithie na njira yagiriire kana utwarithie na njira iria itagiriire umeneke koguo ri ni athikiririe Ngai na uria kuiguithika ngoro yake no athikiriria Ndindi Nyoro wathikiriria wa Kenya ni ukura na wa Kenya ona aria mararia ri ni na guku tondu kuria kiharu ri ndeto icio itiaragio hindi ciothe andu makorwo me wira-ini hindi ciothe andu monete Ndindi ni arutite wira na ti kumugathiriria kana ki ni ndumiriria ndaheanire yake iria ndaheanire o maria thirikari-ini ya Uhuru no ndanaheana ati muthenya umwe ni uroka na andu makauga nima na gutire mundu ugetikirika ukira Ndindi Nyoro ihinda riu riakinya na ni riroka itire kunene hau ndagicokia wow ara marenda kwaria ri na kuga ri ni sawa nie ndiaragia ta mwana siasa na nie ndithikagiriria radio nie ona nie ucidio inyonaga ri no nie
ndiraria na mugambo wa Ngai tondu njaragia ithenya ria Ngai aria megwitikira guthikiriria no mukuona hotani wa Ngai na ni wega ithui agikuyu ni twetagirire mahinda tondu Ngai witu ni wa mahinda reke tukuranage mahinda o ta thigiriri turaga yethaga muthithu ria gukagia hindi ya uru thigiriri ndiumaga irima ituraga irima iriaga tondu ni ekire atia ni akuranire ikimenya ihinda riri ni ria gwetha nona na ni kuri ihinda ria guikara irima-ini koguo njuge Ngai atuteithie na tuiguire tha ngirora mitandao-ini kana ngirora nginya TV-ini ri ni ukinyite handu nginya ukagia ta kwina njukaniriro gatagati ga kirima atongoria kirima ukonaga ringi andu ta Justin Muturi majitie uko magi complain ile twari mari bathi-ini imwe na Mugathe Rigathi wa Gachagua na andu ameru ukona nao hakinya andu ukona ni mahaje kwaje kuhana tari njukaniriro reke nje gugucokeria tariri tari kunihoji tari mwena-ini wa gisiasa ndigunde da utwire atiriri ni njarie ri atiriri tondu ndanaria kamera-ini ici cianyu ni njaragia uria Ngai araria na ngwiciria okorwo ti mwaka ukiambiriria ni mwaka muthiru ngiuga atiriri ni gukugia na ikundi maita mana no ikundi igiri ri ni gukorwo ciina hinya muno ikundi igiri ni gukorwo ciina hinya muno no ni gukugia ingi ciina hinya na kimwe gitire na hinya biu koguo ri ni kuga atiriri andu aya ri kwina roho uroka wa kumahurithania tondu wa mbere o to uria ndaugite mwaka muthiru no uria nguga umuthi uyu na njaririe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na njaririe mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo Martha Karua ona ucio etagwo JB Muturi na aria angi maiguire hu ona maga kwimenyerera nuona mwaka ukiuga ni guthira haha ni ongo amaigire mutego na nuona kiria maretha kiria marahita ni gikura matikahane andu aria mathire kuhita makiona thia makimiubuthura makimiratha umwe akimiratha thia yagwa ri thia niyo thwariga iria cia githaka niyo thwariga kure kirito kiuge mburi ya githaka nigetha ukimenye thia thwariga we niyo tiga guteta niyo haya umwe arathari makinya haria yari ri tondu mari eriri maugire tutanamba guthinja nyamu twambe tugane wa mbere akiuga atiriri nie nie nguthie na maguru ma thutha tondu ni ndimionire na kiugi akiuga atiriri manine makwa tondu ni ndimirathire o magicira hau magikararanagia ri ukararania ri ni makwa nie ni ndathire na ni nyonire ndungirathire utonete ni nyumbuthurire magikararania hau ri thwariga ri igikorwo ni yahumuka ikugwite ni kuhuma nona o magikararania gikatia thwariga ikiubuthuka ikiura nona ngarari ciao ciatuika ki ciatuika tuhu riu ri ni kwenda kwariria andu acio ana ona njikire ndende nyoro ndimere na Peter Munya ndimere atiriri ni matige na ngarari no kono ni macenjetie murugamo wao ati thu yao ni imwe iria marombanira oko ni macenjetie mere wa Kenya tondu ni magacoka kumeno muno ihinda riroka tondu bara yao ri no ria maiguithitie muingi wa bururi wa Kenya ri bara yao ni gatuma mameno muno tondu andu ni merutire makaigwa Rigathi makaigwa yangi na nikio igire ndakwira Jubilee nona kuma rira twarire horo wa Jubilee ni ndi anjitie gukira tondu Jubilee irari kindu kirari na tawa mwakanu muno ucangararite ugiteithia andu no igacoka kahana tawa ucio ri ni ta muhumbire na ki na gitambaya koguo nduri no theri ungi nona ngiuga inyui eheria gitambaya kiu na thiini wa Jubilee ri kando na ciama ici ingiri
Jubilee yo nyene ina bara horocio ndawaritie mwaka muthiru na ngiwaria mwaka uyu ndawaritie muno mwaka wa 2020 kiria riu ri koguo bara iria ri niyo gitambaya kiria kirakunika njata ya Jubilee nakuo kwa DCP ri na nikio kiama kiria kirarumirwo ni andu na andu magagithikiriria muno ri tondu ri gathina kibari kiho kia Ngai ri ni ndaheanite horo cio ndigutinda ngicokera ri nakuo ri bado na kuthutha ri weherie rigathina nyutu na methu na guku thutha ri kwina bara either korwo ni oi kana ndoi no ni ari miona kana ni ari meigua to bara cindo makiria ukiganira haya riu bara ini icio ri unjire atiriri muno ure wina bara ri na aria mena bara ri tugucoka tunyitane atia twina bara na mena bara tuka guthondeka no thia ni manjia kuruira thia matari maramio hakinya maguru nona yeno ri mucoke muigua atikire murauga ati ni kara kamwe ri mukore ni twana tuigana twiri no horo ndiraria ti andu aingi mangikena ngiuga uguo ona ti andu aingi mangikena makiuga tuni manine bara andu marenda uiguikane tu urauga uria o marenda no ni ngwenda kumera atiriri na ikio ndaugire kiama kia Jubilee kiama gia Kalonzo kiama kia DCP kiama kia Mathakarwa haithiru hatikire na gia Sifuna tokyo giki Muturi ni arakira unchire giake na Muturi na munya nao mari ona kuria niu na iria ingi iguka ona tara ici ithano ona ciama icio ario kiama kimwe gikaguro kimwe gika atia kaguro no horo cio ndiwaritie na ngaucokera ringi na ringi hari kiama gikaguro na gigatharurukia maundu maria mothe maturite mekite atia na kirehe thogo njoru muno na gigathina thiri ciothe cia guku nona na bare no yaumira ri atongoria aitu ri matikana horithia wa Kenya magagitikira mundu ucio maraigataga ri to mwaruta bara ri mureke wa Kenya magithimwe no cio matuike ngombo miaka ingiigana miaka 5 tondu onio mangituruta ukombo-ini na nio mangituturia ukombo-ini koguo njugi atiriri mururi ni kuritu na andu matige kuoyaga uhoro wa Ngai riria Ngai araria maoyage tari wa mundu tondi ndiramenya kiundu kiria gwikuyumiria thiini wa ciama ici cia Mount Kenya ni kiundu kimwe kiritu muno na andu aria mekugururi meguthie guthogothania na ni kuri andu nao meho o matiramaka kana ni mekuigata mundu uria kana ndeguthie tondu moyo ni magakorwo mena hinya na ni kuri angi megukorwo me mwena wa mung'ethaniro no megukorwo marikanire na andu aria matari mung'ethaniro ona twahotari tukaruta wira na inyui koguo ithuĩ wa Kenya turi abangire no horo ugathira o kiama kuri ona kibangite na ni uru muno ingiikara haha ati njuke njirage andu atiriri ati ni kwega na kwina thayu ria gutari na ni uru kwiraga andu ati ni kwega fiu na riu ni tuthiete wega hindi ria Ngai arauga atiriri ni tuhoe ciama-ini ici kwina bara ciama-ini ici kwina rumena kwina thogothogo itari njega na no cikwiyumiria no goka ha unjira maundu maria waugite ni mekate na ni ukuona atongoria aya a Mount Kenya ni mekuruira muno ngari iguru uriguaga aya mena guku Meru ukaigua mena guku na Ikuru magaikiria ria ciugo aya magacokia na mathiete kuhita me hamwe thia ri na wiki atia epite katikati yao nona riu ri ithuĩ ri na githĩ tutigagikorwo twi giconoko-ini kinene muno tutigagikorwo twi giconoko-ini kinene muno kuri mundu warumire uria uyu ngi akiruma uyu ngi akiruma uyu akiruma Kimani wa Icũng'wa uyu akiruma Rigathi wa Gachagua uyu ngi akiruma Uhuru tugakorwo twi giconoko-ini kinene na niĩ nĩ ngwenda kwĩra andu aitu kuru Ngai atuteithia ma turire kwi Ngai twambe tutige kwihoka atongoria aya atongoria aya no aria manakorwo kuo atongoria aya no aria magaruraga ngobia na niĩ nĩ njũĩ kinya ta rĩu ũguo bangĩte mahoya mweri 29 mweri ũkũrĩa na Ikuru ta rĩu tũgiĩkĩte tũkaga mũndũ wa gũtũhe hema nona nĩ tũrenda hema nĩ tũrenda sound nĩ tũrenda itĩ nĩ tũrenda gwĩkithia advert atongoria aitũ nĩ moĩ atĩ maine na mahoya na Ikuru
acio makiugaga ndi wao ri andu a mwena wao ri na icio no ngimahurira thimu ono mere nwenda kuonana nao ndakwira atiriri matingioneka makiui ndathi hari nguma yohoro wa mahoya mana ikuru na ndimere bururi uri urenda kuhoerwo na wandu aya ri matirenda mahoya nona matirenda mahoya marenda mundu rauga atiriri mururi ni mwega DPP nowe na rugoka kunjira tonie nona wathie kuga undu ngiri ati mururi hau uragera ti hega cenjia ndakwira ukurumo ni mburuga ciao koguo ta wohoko riu ithe tutiragie kariu mahoya matigetie wiki cigana akireta wiki igiri itigarite no ndo matigarite ta wiki igiri ri bado nirona atiriri bado kwina gathina niki kwina thina waki kwina thina ni tondu tutire ona hema ona ki nege ngwire na neo nie ndenda guthie uria ndirekire kure orokarau ndirathiururuka utuko ngeitaga maguta nie ndendaga thi kuu na maguta cuba magana mau matatu cuba cingigurwo ni mundu umwe ici ingĩ nĩ ndĩrakĩgũrire cia orokarau na ndĩrathi ndĩrarara ngĩhoya kũu ndauma thaa kenda ĩthiĩte hakuhĩ na nuthu ndakinya gũkwa kwĩ thaa ithatũ nona rĩu rĩ na gũkĩgĩa na ũhotani no mage kuona to niĩ ndiaumĩrire mũingĩ-inĩ na ngĩthiĩ rori igũrũ na ngĩonekana no hinya ũrĩa ndarĩ naguo wa mahoya ũkĩrĩte andũ acio othe marĩ rori igũrũ hinya ũrĩa Ngai angĩtũhe ũmũthĩ ũyũ wa mahoya nĩ kũhoera 2027 gũtikagĩe ũitĩki wa thakame nĩ kũhoera ihinda rĩrĩ atongoria aitũ nĩ tondũ wa ngero iria ibangĩte mekũgerana ngero iria mekũgerana nĩ nene mũno nĩkĩ kĩngĩrigĩrĩria no mahoya na mo mahoya maya rĩ matikwenda ũmũthĩ ũyũ hangĩyumĩria mũndũ wa mwena ũrĩa tuge oke auge atĩrĩrĩ nĩ ndaiguire nĩ ũraugire wĩna mahoya na ndaigua ũkiuga ndũrĩ na tenti nĩ ngũkũrĩha tenti nĩ ngũkũhe Saudi mũndũ ũcio aheri no mwĩre ndagoke mahoya ndũngĩmwĩra ndagoke no ndakwĩra o andũ aya ndĩrera tũhoe nĩo magĩkorwo marĩa mbere kũhũra na kũnuma nĩguo atĩ we nĩ ũragũrirwo anga nĩ ũragĩ na niĩ mahoya maya ndĩrathiĩ gwĩka ma bamĩrĩ yakwa ndathi gwĩka mahoya ma bũrũri wega mũno ti ma one time kana two time nĩ mahoya ma Ngai na ma bũrũri na niĩ ndigũthi kũgathĩrĩria mũndũ aca niĩ mũndũ wothe ũngĩyumĩria kana nĩ wa two term kana nĩ wa one term kana nĩ wa Wiper kana nĩ wa Jubilee mũndũ wothe ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgũteithĩrĩria kũrĩha hema nĩ ngũgũteithĩrĩria Saudi ona mũthuri ũyũ gũgĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta former president ndagĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno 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 mweri ũyũ mweri 29 nĩguo ndĩna mahoya mwana witũ baba witũ twendete mũno ũndeithĩrĩrie tu ũndeithĩrĩrie hote gũbanga hote gwĩka mahoya maya ma bũrũri na no ngene ũndeithie tu hote kũmeka kumagia na hau tondũ nĩ gũkorwo ngĩthiũrũrũka bũrũri rĩ ngĩhoyaga rĩ Ngai nĩ egũtema njĩra na tondũ mũtingĩenda kuona andũ aitũ magĩkwĩra barabara rĩ mũtingĩenda kuona ciana citũ ikĩũragana rĩ ona inyuĩ mũtikenaga nĩ maandamano marĩa makoragwo kuo no mekĩkaga nĩ mathĩna marĩa mekuo no nĩ tuge atĩrĩrĩ tondũ Uhuru nĩ mũndũ wendete bũrũri tuge atĩrĩrĩ mahoya maya nĩ tũkũnyitanĩra namo na tũka kũrĩa okorwo we wĩ wa two term na nĩ ndĩ wa one term no ũrĩa nĩ wa Wiper kũrĩa tũtigathiĩ kwaria ũhoro wa mũndũ ithuĩ twa kana kĩama twathiĩ kwaria ũhoro wa Nga nĩgetha tuonie tũhe andũ direction ya ũrĩa Ngai arenda tũhoe thĩinĩ wa bũrũri koguo rĩ koguo njuge Uhuru Muigai wa Kenyatta harĩ ũrĩ ndirikana ona niĩ ndũkahe kĩndũ nĩ ona ũngĩnjĩra ũthiĩ ũrĩhe hema icio na nĩ ngona Saudi kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa kinya advert nĩ ona mũndũ ũyũ gwĩtwo tũmwĩtaga ona mwecimiwa Kimani wa Icũng'wa ta rĩu angĩnjĩra nĩ ekũndĩhĩra kĩwanja kĩu rĩ no ndĩmwĩre aca ingĩmwĩra aca rĩ ingĩkorwo ti Ngai ndĩratungatĩra tondũ nĩ ndĩrera andũ
utana kimwitie kihoja campaign no amwitie kihoja kia no riu ri andu aya ri mekuona ta itari muhonoku nie ni nguhoya itari rungu rwa mundu na nie nguhoera bururi ni rungu rwa Ngai nona wakumena amene no mwisho andu ni magoga kuga mahoya maya ni matuteithie to nie ni njui ndanjereria mahoya mau andu ni mekwiyumeria muno kura guothe turi koragwo tugithi mahoya andu ni mekwiyumeria gutire mundu ungienda bururi unyarire kio gutire mundu ungienda bururi ukorwo na mathina ta maya nona na itana riganiro he mundu ungi ukwendaga njuge andu acio othe niega na ni Ngai nio mana korwo 2 term nio mana korwo 1 term nio mana korwo Jubilee nio mana korwo ODM nio mana korwo na guku na mundu okagatua kaiga ndekerai uhoro wa ikathia andu makariganiro kinya ni oraganire andu makariganiro ni aheanite kinya mbembe ciena thumu etiguo koguo ri njuge atiriri taru mweshimwa Kimani wa Icũng'wa ri ni akirite muno na ni akiraga nona mweshimwa Kimani wa Icũng'wa tondu Ngai undeithie muthuri ucio akanyenda tu jikare thi nake ndimuhe ndumiriri o toria ndanahe ari angi mundu enda kuga we mugureri ni auge no ni ndinathi kugira mbia nie mundu wothe ndimuheaga ndumiriri tondu Kimani wa Icũng'wa ri thiini wake ri no kaundu kanini tu arabatara amenye ndirakiuga ndio maundu maingi na ni mugi na ndungiheo giti kiu utari undu oi no ni kwenda kuga atiriri koro Kimani wa Icũng'wa athikiriria ri ndimwire maundu meri matatu marite kugweta ha kamera-ini ri tondu ni gwetaga andu makauganga ndiramuhoera uru ngakinie ndahoera Kimani uru no ingimwira undu ucio ri ni no nyende ndimwire acoke eterere nigetha amenye onabii wakwa ni wama kana ni wa maheni ndimwire tu no Ngai augite no nie toni ndana hoya Ngai gitira andu acio gitira Kimani gitira andu acio kinya Kimani gathie gwa kinya handu akahorera na tondu na ingiaria haha ri andu mekuona ta mekuoya na njira ingi noguo no nie ni gwenda we mwenyewe angiona video ino ri nie no nyende Kimani wa Icũng'wa mweshimiwa ane gutu uguo athikiririe ndagika mugwanja na itigakire hau njoke nie ndithire mutugatari ni tondu he maundu tangigwetera ha ngagutia ni gukorwo ni njui maundu maingi wanaria ni makoretwo makihandika na nikio ringi na igwa kure ndu nyona ringi makenda kurigwo kana hiyo rari uhoro wa siasa no ngikuria ciuria cia gisiasa ndirakuria nigetha riri ithi gukunja no tukorwo tukima taura na uria hitiro na maundu mahana kana na mwiciririe witu tukaigua mwena wa Ngai kana mwena wa kirikaniro ri ungitutaurira na njira ya kiroho ri njira hana ati na ndekena muno niguo ahutie njira ya kurani ati andu aitu akirima magikorwo matiri handu hamwe kana mangianjia kwitikira tuharo tu tunini tuhana na wahena rugano rwa thwariga no ndataukwo na njira nene muno na ngwicire mukenya uria wothe raturera haria hothe ari na remo igwaga rugo eno itu ya gikuyu ni makuhota kurora ndumiriri iyo na nginyona anene aitu matongoretwo ni Rigathi wa Gachagua ati mone mangianjia thaici kwanjia kugayana thwariga eno matari maramenyita ni gukorwo gwikuhiu muno haria mbere na message cia kuringa ndu maguka haria na makana ta marakuhura makona hito guritwo ni mwena uria ungi no ni nje muthenya umwe muthenya ni marikinya maugi atiriri mutungatiri ni aritie ndumiriri eno niguo mutungatiri riu mutungatiri ni ngwenda tuthi na mbere ni tondu ndakigwa atiriri turi na mahoya haria na Ikuru na oho kadro na siasa ri ugitwire mandiko mwena uyu ngiri macokerere namba nigetha mundu ukenda guthi na Ikuru ri na nenda kumenya direction ri ona mundu ungikorwo ndena tigitiri tumune na mbeyo nigetha eyandikithie tututigitie hanene wahura na mbeyo ri ni ugutaririo maundu mothe na mbeyo turamihana ndu wawe ugikorwo kindo kinyira mutungatiri o we ungenda gukorwo kinyitarina na ithuĩ kuria mwena wa Naikuru na tondu wa Naikuru nginyona we ni fatari ya mahoya o we ugikorwo kenda kuona mutungatiri 1-on-1 kana nawe no ko mutungatiri ndabatara indo ta tent sound na maundu maingi muno nigetha tutuike akorwo agikinyereria mibango yake gukorwo akihoera bururi witu wa Kenya na muno nginya githurano kiria kimbere itu gia 2027
7 koguo we ongera gukorwo kinyitana na mutungatiri na oho okorwo na mabata mutungatiri ndugini matuhuragira thimu makugage maragira maundu maritu muno ko family na oho ne gwenda to ugithi na mbere njutu na murata witu tigitwo ni brother yake Karagwa Muraya nigwa tuko tukihana ndumiriri ya macakaya tondu njui murata waku na kahinda kana ikoretwo kigira kahinda karitu muno no tanakinya hau nyambe ndimahe namba ya thimu ni 0743 563043 0743 563043 iyo ni namba ĩrĩa ũkũhũra nigetha tuĩke gũkorwo ũkĩaranĩria na mũtungatĩri no gĩkĩhũra igwe no nĩ mũtungatĩri ũyũ hihi ni secretary wake tafadhali ndũgetigĩre heana book session kana uheana ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ũkwendaga kwaria nĩ gũkwekinyĩra mũtungatĩri tondũ rĩngĩ mũtungatĩri akoragwo tarũ thaa ici mathaa marĩa kuma tũikarĩte ha thimũ mũtungatĩri no kũhũra hũrwo wewe hau gĩkorwo ũkĩhũra thimũ na ona ndĩroywo ungihura na mbeo ndakuhe ni ukwekio ni mundu uri ukwa kimioya no ko kihana ibata riaku nigetha te mutungatiri rikia ruta hane rikoragwa gicugurika kana akimenya ni atio kwendaga ni undu mutungatiri ni undu wa andu aria maugaga atiriri ni undu wa kaundu wa gweta nona rigathi ugwe na kibali mbere yari kwatari nakio ni ngai urokire atonya thiini wake nigetha ngerie guthathaura uhoro wakwa nigetha mundu wonaga tanjaragia siasa amenya ni ndiaragia siasa ni ona watongoria gukorwo mokite guku ni tutie twahura siasa na mundu ni maundu maya njaragia ndaragirio tene muno makiria ma miaka 20 ni ngaheanaga unabii wa bururi na mabururi ni ngaheaga athamaki ndumiriri na aria maigua ri ngai ni ari magitagira na akarugama na bururi wao no aria marega ri uria ngauga ri noguo gukahinga koguo ni uria andu monaga ringi ndiaria maundu maya muno ri ni nani ngai ekirire kibali ucio uroria kibali gikiri gathia nakio kiumire ku riu ni nani ndari mutungatiri o wa kawaida tatungatiri aya angi nuni ngai akinjikira kibali ya kuheaga ndumiriri cia thamaki na andu anene muno no tikuga ati ndaheaga icingi ni aheaga tarithi mutiakora kanitha-ini mutiakora andu mayurite haha kwi ndumiriri yaku itage kuhe ucio ngiakigua na ngigua ingi ndaiga iyo ndikugwetera haha tariu ri ndina ndumiriri ya family imwe ndeguire ni ndonete karugano kau ria mbere na ria keri na nditindanire no ria ndirahurukite ri ndiraiguithika ngai anjira atiriri family ria ndie niki anga mugunda wendirio na watukite ndukanendio ri ugakorwo kwina migambo iraima mbirira-ini ri ndonete rugano ruu ngai aranjirire ndware ndumiriri muci ucio wow nona koguo na ndie ndario horo ucio ringi ni ndawaria tondu ndario hindi yo ndirahurukite riu horo to ucio ri ndiwaragia mundu angirega kuigua ndumiriri nona no metikirire matwarire ndumiriri ri nie ni tukumetha na munjethithie mundeithie tumethe tuthie kinya kuu nie njike uria ngai augite na ndimere uria ngai auge na migambo yo ni gukira ucio ti undu urabatara ati ndumiriri andu acio ndindeginea na social media hasa mau ni maundu mao na tumaneanire hau nona tondu tugikiheanira haha ri magagithikiriria ki koguo njuge atiriri ngai uyu ndigwa nie ni ahete hinya nie migambo ya kuma mbirira-ini ndingimakia to nie ni njui hinya uria ngai akoragwo ahete iyo ti ya kumakia ati kunyuma thutha kana ki ngai ni anjirite uria nguthi gwika nona nigetha migambo yo iki atia migambo yo ikire na kuri uria ngai araiga meke nie ndie kindu ndirametia ndie kindu ndirenda hario kwa ati uria magiirwo gwika awiciria ati riu bangite ati gumera meke asa nona riu ndumiriri teyo nie ni heo ndumiriri nyingi ni heo cia thibitari ni heo ndumiriri ya andu matari anene ni heo ndumiriri cia makanitha na ngathi gekate ngaheana koguo ri munjethithie family iyo aria mekumunyita na thimu mahura kana mwamahurira munjire tubange muthenya nigetha tuthi tuingate ngoma icio tondu roho ucio uraria mbirira-ini ni ukwaria ihinda inene muno na kuge tuburi tungi na migambo iyo ikoro imingi muno na riu ri ngai ni ahete hinya no hoti nigetha tuthi tuteithie family iyo tondu family ino kire irabatara thaa ici tibia family iyo irabatara mahoya mundu ngithi arugamia amere twagirirwo gwika atia na atia kio nikio marabatara koguo ngai amurathime aria mwitikagia ati ngai uria waragia thiini wakwa ni ngai uhotaga twekiugo mutungatiri ni gwenda tuthie riri andu mwithe matirakiuria mahoya ni maki na
riu haha tugwithoma kuringana uria andu matakiendete thiini wa ibuku ria Timotheo wa mbere 2:1 tuthomera ini ya mbere na ya keri nigetha tumenye kinya mahoya maya turaiga ma bururi ri to no kinya twambia kuhoera 2027 renda kumwira ni rabatara ihoero muno tondu aya andu itu bara iria megukorwo maruite bara guku kinya Mount Kenya ni gwaka na mwaki mwaga kwimenyerera na mumenye uria mwagirwo ni gwika mwaga kwendana mukurwa bara na muhurithie kinya andu aria matagirwo gukorwo me thiini wa bara-ini icio koguo tuthomere Timotheo wa mbere 2:1 undu wa mbere uria ngumuria ni ati kuhoyagwo mahoya ma guthaithana makuria kiria murenda na magucokia ngatho mahoya macio marihoyagwo Ngai ni undu wa andu othe. Haya iyo ni line ya mbere yauga ati undu uria ngumuria ni ati kuhoyagwo mahoya ma guthaitha Ngai koguo hataro indo nyingi ni hari guthaitha Ngai na gucokia ngatho riri kwina maandamano ri ni ngatho iriku ngithi gucokia riri andu marakua ri wagithi gucokia ngatho andu makuite andu no kurago marorago andu no kunyiririka twathie riu guthaitha Ngai twehererie kiria kiranyarira bururi twehererie kiria kiratuma atongoria aitu mature marwaga twehererie kiria kiratuma biashara ithire twehererie kiria kiratuma muthamaki andu makorwo na mathina andu ni maramomorerwo manyumba na muthamaki ndekwaria twehererie kiria giatumire muthamaki auge ciana iratho maguru no ukorwo tiwe ni kiroho kia mutirekereirie no mundu ucio arabatara guthaithaniriro no riu thiko ici ungiuga ati tuthaithanirire muthamaki ndakwira ngoma irio gwitu ona ukonekana to tari muhonoku ona ni kuri andu mangithama kanitha nona no riu ri ni ndigutungata kuringana uria andu marauga no korwo ngubuata maandiko maya ni no munengerire maandiko manyu mara ndithomaga eho haugaga atiriri muthamaki ahoyagirwo niho ha ndorete haya koguo ri ni guthaithana na tuthaithane twina uiguano koguo ri andu one term na two term ri na Jubilee na kungiri na 3-4 ri magioka mahoya-ini na matire na uiguano ri Ngai ndangeigua tondu aiga tuthaithanage turi na uiguano twina wendo twina gwataniro nake Ngai auga atiriri nake ni ariguaga mahoya macio mothe tondu ni Ngai wekaga atia uiguaga koguo ri tutirahoya ati we orumanaga utuigue tutirahoya we ututhuire utuigue turahoya kinya we thina uria winaguo tondu kinya kurumana no thina winaguo na ni kiuruna kinya gicigo giki kia Mount Kenya kina thina munene muno tondu ithio ni twathiriirio roho wa kumenana na ikio ndaigire kure na Naivasha magongona maria marutiro magongona makuhurithania agikuyu na kumena mundu wothe ugatuika muthamaki mugikuyu kana deputy president na nikio twagia na Rigathi twagia na Uhuru eherire arumitwo na ahurito turagia na Rigathi areheririo ni atongoria agikuyu mararua riu na githure Kindiki ndarendo ni agikuyu ona riu tungiga president mugikuyu ndakwira ni undu wa igongona riria ndakwira no gukugia bara ndakwira no ekumeno no ni atiriri to ni kwarutiro magongona na atongoria aitu ni maregire ri maandiko ithe matiakiuga tuthaithe Ngai na tuthaithanagirire twithaithanagirire hari Ngai no gwita andu atuthaithane igongona tarire turi thahia ri magongona ta maya tumagithie hinya ri ugatuika ni kugura ugurito no urerire andu gutari one term na gutari two term gutingigera na muthamaki no urerire andu ati no kinya uge ngania niwe nigetha mahoya no maheane muthamaki mahoya tu peke yake no maheane muthamaki no ndugecirie kuruma mundu na kumenana na kunyita tacio ureto wakagucia John Kagucia ugakora
aranyitwo nyundu wa kindu hatari no korwo ni marekana ni kihoto mena kio kumunyita ni uguo arakiugire ri muru comment agiro kwamba gukorwo etheini nona sudi agiro gukorwo etheini mundu gwitoruku agiro gukorwo etheini no ni kuronekana atiriri aya ti andu mena ngoro njega ni andu mena roho muru wa kunyarira ni andu mena roho wa gwikira andu guoya nigetha mwike uria marenda na ithu tukagaido ni mandiko thaithai nie nona uguo rukwaugire no una uguo sudi augite nona uguo marauga kinya kimundu giki gwitoria gigwito ndware etako ndware araigire twihiti aratwita hiti riu ni atio ngimwika we to ni turetiro hiti tiga uingire social media umucokerie ri kogocokia thiko cigana na waria video mundu karia ringi ona ni tunogete kiu kiu ni tunogete na riu ri wage tutwetio hiti no tutie turatwika no ni atiriri ngai no amukanie thuru mahoya ngai one tu uri andu maimiraga maandamano-ini na maundu mara mangi ngai one kirindi kihurite uguo farafara kana kiwanja githiete kumuhoya ndangora kinya ndware ucio igutha ria ngai angimugutha inene muno no ngai ndangimugutha ati ni uguo ararumana akirumana nawe urumane ri onayo kiehereire ngai akiri gucindana muracindana mukionete ngai ndangihota nona tukaga kumutigira tukaga twirwire tukona twirwirire nirikio ngai araiga mahoya nomo meguteithia bururi uyu nimo meguteithia DCP mateithie Jubilee ona thirikari ri emateithirio ha tondu na thirikari athigari iria ciekuo ni inogete ni muthamaki uria wikuo no horo ni ndiwaritie muno thigari o ene ni anogu ni mundu gwitoruto na kire tungika ri tondu matingihota kwaria ri na no magikuwa micinga tondu tariu kungigikana no wahituka hana mucinga haha ri ndakwira kinya thigari cia muthaiga ri thigari cia kuna kukinya cia gitengera ri cingikorwo ci haha thutha wa ndagika 20 ndungimenya ura cioka andu aya maraiga matio ni amarathana ri na mararathana hena borithi ingi ciena uniform ri macoke maige ti thigari ni gunzi ri indu kuona handu hena githina kinene muno niki kingitwehereria thina ucio ni kuroraganira oro karau niguo ciana icio ni irathikiro oro cio thiru ndurathirire haya next no na githe ti ucio ngi na githe ti uraria hau kira kingirigiririo korwo we next ni mahoya tondu mahoya mena hinya no andu a bururi kwanja ithui aiko turaria ruthiomi ruru wa mbere tutirenda kanitha kanitha hurito muno ona tutirenda kuigua hunjia na ndakwira generation ingiroka rika riri iri no yo turaria kurora no na rika riri riu aria methutha tondu ni ndikire mukuru kumukira aria methutha wa generation ire iroka igukorwo injuru muno ndikenda kuigua kanitha tondu ni andu mamenete kanitha a kristiano thuko ici handu atuciare mwana mu kristiano turaciara mwana mukora turaciara mwana ordinary mwana uthuire ngai mwana utathiaga kanitha unjire andu aria othe mahurite kanitha ri magia na miciri meguciara ciana ithuire kanitha guthura kanitha ni guthura ngai tondu guti hindi ungiuga ati uguthondeka kanitha gwaku nyumba nuona mwana ucio akore atoi ngai mwana ucio gatuika arusababu tukirito ni ithiramu ithu ya kristiano muithiramu aciaraga muithiramu tondu mwana muithiramu aciaro ajagia geithiramu ari o munini ndoy ukristiano kana kindu kingi nona no ithuĩ twirutite guo tukiruta twitwa ni uria tuwi na niguo turire mathina niguo tumomoreiro waria ire iramomorero tondu ngai hao na mamwitikitie mathaa mao ma kuhoya ni metikitie ndiathire haha kiria ni ndiakuiro ni ndege rita riri no ndakwete muno ndathire Mombatha na ndege uriigwa ni ndathiete na ndege ngaku mau mari matuhu makiru ndathire na ndege ni ndathire ndakinya kuri airport ri ndiramaka ngai ui ngai atuiguire tha ndakwira atiri tondu akinyite ku tene muno kindu 11 cia rucini ndirakoraga ukihituka uguo urakora he handu hatengeto hawaria kuhoera wathiathia haria mbere hena ngi hau wathiathia haria mbere hena ngi hau no agikuyu maikarite thi guku ri ite-ini ri me TikTok othe koguo ni twariganirwo ni ngai uria twethaga no mwaria ethina-ini ethabari-ini enaku ni ngai aretha ni ategirwo ngai ucio uraiga ati mathuire Jesu ri nginya ithuĩ enyewe ni tuĩ ni mahendete kuhoya ko tumaigire ha no ni kinya ndaigete ni ngucoka twi ku
ni tiga bagi yakwa yakoretwo yathi na ngaigua ne njikie ndege ni ndagite ndaroririe andu na maikarite kuu guothe ngirora ni agikuyu ikamba gutire mundu urahoya no TikTok no waria ma ngai nduna maina moguo makaina mukai kindu giothe ungikwirongoreria ugitue ngai yaku ni gikuhingagiria ungirongoreria thimu ino ni ugutua ngai umige haria umihoyage no mikirire no igakuhinge no ni igakuhingiria maundu maria matakinyanagira kana maria mathiraga na ihenya ngai uyu aratwirira maundu maria matathiraga ithio tutirenda riu mahoya maitu no one time na two time nona mahoya maitu ni kuruma kimanua matangi mahoya maitu ni kuruma ori ongi mahoya maitu ni gukirira ndinde nyoro mahoya maitu ni kuruma muthamaki nduthi uhoe muthiuke tuhoe kai mwathani toko tugatuika waria tondu andu makiraga kanitha ri meguthii naku na kwa waria wathi wa cera ri wa majoini ri marakunyita ugeni wega makwenda nduthie kanitha-ini wone ona ukiinuka utie mundu ukumenyaga ka kuma na mugeni andu geithagio agwikite atia kanitha ngukite kai mwathani Jehova Ngai arotuteithia mwathani tuiguire tha Ngai atangiukira haha ri no ni tuikirio roho wa kumenana na kurumana ati urona kinya mundu fiu riria karangwa akwirirwo ati he mundu uraingira uguo akaria uru kawe utangikua we ndungikua so sad we ndungikwirwo no kwirwo no riria mundu arabatara kumiririo niguo nawe wathi kwaria ndeto ciake njuru nona ona ndeto icio iraturendi ri gutire mundu wina wira wacio na andu ni matige gutira makiuga atiriri ati ndariho ati ni nderirwo ati ni endaga tuke twarie tareke ngwire igongona ungia gutauka uganga na igongona no ure muno na wiciragie maundu macio mothe ni kiria no muganga nona urenda kuga we mwenyewe ri kana kwanyu ri kana family-ini yanyu ri kana urata-ini kiama-ini ri mwana ikarathi mukaria ndeto na mukauga icitikana imena mundu mwanauga haya mwanauga nyama ino twarianira ino twarianira umuthi uri ukaria ndeto icio othoguo mburi ino yaku agekathia agakua no mutiara uguo nigetha mundu ucio akue mwendaga gwikira naguo na tuonanie ni andu agima maria ona nigetha ugithi kuhana ta urathie again state ri ukaririkanaga ati kaundu twarikanire na twarianire tukenanire tarithio gwika undu kiari mucii witu kia mababa twendaga maiguane na twathi twaharia ri tukirana ciana atiriri tuhoi hoya gwituka ni nguhoithia no ria ukagaruruka mahoya no nio marauga uri ukagaruruka mahoya macio ri akario ni mahoya mariku macio riu nani tondu ni makiuga ri ngihoya fiu na ni ngiuga uri ukagaruruka ndeto ici we mwathani utogua andu aya mauga ukahanika atia ukahanika uguo no na aria maragia nio magarurukire ndeto nona thutha guikara magia gichinia maji umuthi uria mahana ucio riu ni uganga riu mundu akwira ati wewe murogi kana ni wa ma sacrifice kana weka nona na nio ciana ithatu na ti ciana ni andu agima ona ngiria kurukungira no kiria matunganite to nio mari a mbere to mari na ruo na mucii na marenda mucii witu twike kindu giki kimwe no ni magarurukire nona riu ri maundu mangi ukarigo no ni tondu andu moraga nyundu wa kwaga umenyo to ni ndikuona atiriri ndikwenda kwaria uhoro ucio muno no guo marauga ri ndikuona tariguo no ruriri ritu rwa gikuyu rukinyete ha mutungatiri ati ni ithuĩ turakorwo turi mbere kuninana gutamurana nginya biacara-ini ni ithuĩ mbere kuninana ithuĩ tutetwo ni Ngai tugateo ni ngoma ni ndi turetherwo kuria tungiikio turi arege kinya ni ngoma Ngai agatute ngoma kaigua ona gwakwa gutire gweko maundu ta maya ona ngoma atakiuraganire iguru na ngoma mahitanire na Ngai tu ni undu wa guikarira giti ndori uguo tondu riu ngirora mutungatiri ri kuri andu maguthuraga oro uguo na matokuwi no ta riu umuthi uyu mutungatiri andu mangiguthura umuthi uyu andu ingi maguthurite online matikuona personal level no mundu tani ukuona ata personal level ni atiriri ni karangwa na rugama na ndirenda na mufatara we ndano na karangwa karugama na agitiga maundu make oke rugame nawe riro ra mufatara andu aria mamwe personally ni moe mundu cio ngoro njega
niona ni njui ni manjuri yes nona kinya bara cia kihiko ndonaga andu makiaria ngarigo marari atia nie karango mari neighbor yakwa na mutumia na ngithama kuria ndaikaraga ni ndamaheire nyumba ya 2 bedroom ngithamira nyumba ingi ko ni ndimoe muno ikio ndagire kwaria ngireke andu mahure biashara na maundu mamahe ona riu ri mundu mama atereke ngwire ati mundu mama aroya thimu akamiga hau akaria ndeto cia mundu ukaria ndeto cia mundu ukaria ndeto cia mundu o ukienda tu ugie na follower nigetha uri hone YouTube ndukwenda kumenya mundu ucio kana eguthi gukua kana eguikara the uyu bururi ndakwira kinya maundu maya turega maya ndakwira Ngai no arakare agaruranie kiundu atongoria itu marwe kiu muraiga mutirenda 2 term mukore Ngai amuhe mundu wa kumuherithia ni undu wa mitugo iria mureka miario iria murauga kuguo ni twagiriire ni micitu ri ni igimare ni micitu ni igimare meciria ri ni magimare ati ugithi kuruma mundu abaga gwiciria ni ati oreka tariu ri mundu gwito Uhuru Muigai wa Kenyatta ri arumago ni andu othe bata ni ukorwo wina thimu ya touch neguo kinya mwana wa cukuru wina thimu ni arumaga Uhuru umuthi uyu ri angiurikire gatumire murume ri hatiri no endaga kuoneka onekane kana kaiga no gakaruma ruta mugambo karuta mugambo oya arameno kinya ni ciana utoreru mararuma muthamaki umuthi uyu haya ni turonire mwana ungi arekondeto akiruma mundu gwito Moses Kuria no ni naga video kau kaudionete kari kuo agita Moses Kuria kihi mwana munini muno na ni nyina uramuoya hau ona kuru Moses Kuria no akorwo ekite atiari ona akorwo ahitetie atiari kana kaudionire takakiritie miaka 10 no maundu macio karirie nyina hau kana ithe hau ri miario yo ti ya mwana ucio ni mundu wera mwana uria ekuga tondu igiciria kuruma ona gwiciria Kuria no akorirwe gukawe wagu ndioi kana kuga kirumanaga mwitaga we kihigi kianga kihigi oi Ngai ni ginya ge comment hau giuga we muciari undu narera mwana ucio wega nona reke Kuria matigo na andu aya nene marwe na ithue na kuturwe turwe na nona ati ona angeigua arahurago ni mururi ri ona nego tindanira kuga na ni ukonora gugucoke riu Kuria no acokeria kana kau ndangigacokeria no mahitia macio mothe ni nyina kumakua tondu Ngai ni onire undu ucio tia thoguo na nyukwa no no korwo ti nyukwa guciarite ri tia andu arika na nyukwa na thoguo tondu na mundu Biblia yugaga ona mundu warika na thoguo ucio ni thoguo wakimuruma niki kai thoguo angikorwo e murogi umire hawo Kamero uthio kiraga andu baba ni murogi na ni thoguo ni ukumuhegete yo kira kiagirire ona e murogi koguo ri ni tureka maundu tukaima njira-ini na ni ni gwira andu aitu agikuyu aitu mani twendanei tutige bare no kinya kuhura kanitha gutiri hauji angi kabira igi sina makanitha mwahuru kanitha ayo mariko maraiga thaithai na ni ni thoma ringi nigetha maigue Timotheo wa mbere igiri irauga undu wa mbere uria ngumwira ni ati inyui andu aya kuhoyagwo mahoya ma guthaithana mahoya ma guthaithana umuthi ni kuri othe gutiri na andu aguka huduma ti mahoya ma guthaithaniriro arenda hoerwo agie makuria kiria murenda kiria turenda gia kuria koguo no kumomoro na tuthaithe Ngai atuhe gia kuria mutu no wongerero maguta no mongerero tukinya twike maandamano nona tukinya urage mundu taru muthi ndonaga video kangi haha mundu ndie kana wa taxi makahingicanira bara-ini mundu no akona akamuhura tuhiu tutano twanda mundu ucio akagwa kai bururi ukinyite ha kai twina gikuyu mahana ate kai twina andu a muthemba uri kwaya tuhiu tutano na mundu uyo na mutio waine riu mundu ucio athi njera ki aya uria ni akua na ene wathi njera hatire tofauti wakua na guthi njera tondu guthi woho maica tona we uhano mundu muku tondu we mundu no ora koguo ni kuga atiriri maundu mangi tureka
ithui agikuyu ri maturoretie njera ya mathina kana njera ya ngai kana njera ya saitani kana njera ya bururi kwi mundu kahingiro handu uguo kana warie kiundu uhingiro handu uguo uragie ndariria niki nima no agire na follower aingi no follower acio ndukamona ugacukuma kiohoe wika kaba gukira mahoya mahoya makuria kiria murenda na magucokia ngatho mahoya macio mari hoyagwo Ngai ni undu wa andu othe twero tuhoe one time twero tuhoe two time twero tuhoe wiper mahoyago ni andu othe koguo ri na ikio ndiragia mahoya maya ri tukahoya andu othe mundu othe ukenda guka we wa wiper we wa etagwate ya mathakarwa anga LP ngatu oria rito ciothe ni moke no ni njui nona mahoya maya kuri mundu ukaigua ngania ni aroka aigeithie tutiguthie kuu ugeigua ngania ni aroka kuu tutigethie angu cia guthie gutukira ni ukio kimenyaga ni mahoya no gutia andu ukanyita microphone no ko ni ukanyita microphone ukihoya no igua kuguo ri mero mahoyago ni andu othe ugo tutirero no antamu kana tutamu nona no ri andu magiga tutamu ni tukwenda kuu makahura ruhi ugo niguo turenda age maigo ni wantamu makahura ruhi no ni atiriri rigathi ni mwega acio angi ni ega Kidiki ni mwega Kimoni Ichung'wa ni mwega Uhuru ni mwega Kijana Musavi ni ega othe onawe onani onore oneke muru no uwekana mahoya maya tukuhoya Ngai aigue agarure andu acio oru ama tuige uteithio nguthomere haha igiri rauga atiriri na ningi muhoyagire athamaki na anene othe no ingihoera muthamaki ni ndathira no wathira mahoya macio ni maritumaga tuikarage tuhoreire twina thayo na ni turikoragwo tutite Ngai na tutari na mitugo miuru koguo twaga kuhoera muthamaki ri muthamaki uria wiku arenda mahoya uri ogoka uria tuguthura 2027 ndakenda mahoya no akamenda no twamuhoera ri Ngai arehaga thayo bururi ukarugama na hareka hauga atiriri hauga atia harengia ni maritumaga tuikare twina thayo ni turikaraga turi na thayo na tutari na mitugo miuru thaici ri gutire mahoya mitugo ni miuru ya kurumana gucambania kuruma muthamaki kuruma rigathi bara ciao kuninana ithuĩ enyewe atungatĩri kuninana family kuninana andu matahoyaga nĩo mekaga mĩtugo ĩyo nona andu matahoyaga no Ngai araiga atĩrĩrĩ muthamaki ri nĩ kuga thirikari ihoyagirwo na tuhoera thirikari ri ithuĩ na ithuĩ tũrĩikaraga na thayũ koguo thirikari nĩ kũngĩthũka ona Kenya tũtingĩona thayũ ona gwathuka Ngai ni arimenyaga kiria tukuria tondu maundu ni turahoya gwathuka Ngai ni oi turikaga atia no arikira ini yakeri ni akuga ati tuikarage turi na thayo na tutite Ngai na tutari na mitugo miuru na mitugo miuru haya thoma thimo Thimo 29 koguo mitugo eno ironeka ya kuragana mitugo eno ya kurumaga athamaki bona turakiru bona angikorwo uria wari ku Uhuru Muigai wa Kenyatta ari muru ri bona turaruma uyu no we na githimi ya kumenya uria ugoka tutikamuruma agekaga uria turenda to mwita kanitha-ini agoka muthenya oro ucio mitugo eno twina okinya andu guthia kuhura kanitha mitugo eno twina okinya andu guthia kuhura ngari cia rigathi athie kanitha-ini mitugo eno sudie nayo mena muru komenti marabatara mahoya tondu matireka maundu maria mararia ni magucina bururi twi hamwe ni magucina bururi muru komenti kuga kagucia anyito iyo ni mitugo miuru ino ireroha ni Biblia twaga mahoya turikaga mitugo miuru mundu wina mahoya ni etigirite Ngai mundu renda mahoya ndoragaga mundu uri ungi mundu wendete mahoya no ngiona Maina ni arumo ni wakonyokiria ni kuhoera ngihoera no ti kuoya video yo ukamishare acho no ukoro kinyo mundu ungi turite ohete nake mwaka mugima miaka iri no ni aigua handu warumo no ya ndeto icio na citua ni ciama tondu ni tuikirio roho wa kumenana na twaikirio roho haria hena kirathimo giaku Ngai ni kuingatora ingato hau na ihenya ni saitani ehera hau ti hega ndukahoe no thie ethongi thio gethe Jet Fighter church ni rikuhoyagira Thimo 29
Ndagwera hi thimo 29 kamuraini ga keri riria mundu muthingu atuika muthamaki nake atuika muthamaki andu ni gukena makenaga indi riria uri riu umenye ni through mahoya muthamaki agiaga no thingu through mahoya no maria mahoya gugietha utongoria uyu ri mau matiari mahoya ucio ni ukrobatiki wari kuo tondu koro mari mahoya matingiamukagira mahaki koro mari mahoya ni mangierire deputy president Ruto na mere Uhuru ithui turenda muiguane muikare haria tutikumwenda kanitha-ini citu kinya mwambe muiguane mutwire niki gitumi nigetha tumenyora tukwira Ngai ate auga ate thomere ingi riria mundu muthingu atuika muthamaki andu ni gukena makenaga koguo gutire mahoya naguo uthingu wa muthamaki ri Ngai akawaga indi riria uria mwaganu athana amuru comment riu andu ni kunuguna manugunaga niki tureka riu tikunuguna turanuguna ona inyo mutiranuguna ona mutirega gwito na mukiaga kuriho edi agwira mukinugunira studio tondu muretirwo ni mutongoria mwaganu riria uthingu riria uthamaki wi guoko-ini kwa mundu mwaganu guoko-ini kwa mundu mwaganu augaga watu wapigwe risasi watu wauawe mundu gatunyo indo ciake tuma KRA ugatumiro borithi igatura ikumaga thutha wi mwoko-ini ma mundu mwaganu maguta no kinya mongerero mitu no kinya yongerero twi hamwe wi mwoko-ini ma mundu mwaganu ri nikio andu maroragana na guku kila saa watu wanauana tondu ona baba ri ti mwega roho wake wa waganu ri ukinyirire njiaro ciake ici aratha obau agi mwana uria mugi mwana uria wendete ugi atumaga muciari akene indi uria ugiaga thiritu na aka amaraya niguitanga aitangaga indo ciake mwana mugi atumaga itheke atia akene riu no baba wa bururi irumire ya rumito no akene ororo iga mutuo gweri ona ciana ciaku ingia gukuhe gitio ri ati no mundu uria ndingiino kana nyama unyitanaga naka amaraya niguitanga aitangaga indo ciake mutikimenya kana ri bururi ni indo cigiitangirwo mwena ungi tutekumenya nikio maundu marituhirie uguo ndugithi thiini wa athamaki wa mbere kana wa keri 21 athamaki wa mbere 21 wa keri 21 athamaki wa keri 21 kamuhari kemwe kabe na riri Manase ari wa miaka 12 riria atwikire muthamaki wa Juda ta imagine muthamaki wa miaka 12 agetwika mundu wa miaka 12 atwika muthamaki wa Juda koguo na mundu munini bururi no athane kiria arabatara ni gukorwo eno thingu mundu mukuru no athane mbueti cio ciathanaga agikorwo ateno thingu andu no marikua no akorwo no thingu ne na mbui bururi ni ukurugama na andu menda atongori itu mara gwethana tondu ona angi maretha ite nigetha magunike matiretha ite ni tondu wa Kenya hasa nake agithamaka miaka 55 kuu Jerusalem miaka 55 nyina etagwo Heavy Siba we miaka 50 no Kenya uthamakite miaka 50 utire no kuhiriria timoi nuna Ngai ni akuhe FIFA ya miaka 50 na wari wa miaka 12 55 wicoka gwithia ate thoma nake Manase agika maundu maria matakenagia mwathani handu one wega wa Ngai ri ni tundu wa guikara miaka iyo ri na Ngai ringi ngiamuongereire ingi nengiri akianjia gwika maundu maria matakenagia Ngai koguo naguo thamaki uyu tukiwoya twari Ngai-ini no riria twawoire makianjia gwika maundu maria matakenagia Ngai kuraga andu kuhinyiriria andu nikio bururi urituhite ni tondu wa maundu macio ngo ndakwira agika maundu maria matakenagia Ngai umuthi ri agikorwo andu ni mararakarire menya niguo Ngai arakarite nuona agikorwo
ciana nä irakwä thibitari angä korwo bå rå ri nä guo å ritå hire gå tirä na njä ra gå tirä na mwerekera Ngai nä må raka na Ngai arakara rä aritå hagia bå rå ri waku andå makoragana andå magatharania Ngai agatå ma mä rimå ona mä rimå ä ngä roraga andå gå gå nä Ngai å rakarä te na andå matikone atä tarä o må thamaki aca mawaganu marä a twä namo nä mararitå hia mbara ya Ngai må thamaki aritå hia rä nä å ndå wa Ngai rä na ithuä tågatå ma kå ritå he biå nä ithuä tå roka tå kaihå rä rä ria waganu wothe ukarira na kuu ati kira gi kuhonokia ni kuingira social media wewe uritu beba ufala sijui nini tulikuchagua alafu sai mwathani kiwata giki andu matingienda naigua nake manacage kama undu maria matakenagia mwathani o ta maria mekagwo ni nduriri iria mwathani aingatite ikehera kuria Aisraeli mathiagira o ta uria nduriri iria munene wa wara githirire meka maundu kinya makauga Ngai ni athugumaga hai nake agigiaka ringi kundu kundu gutugiru kuria manyumba gwaka ta ici irako riu agieka kundu gutugiru ukihituka bara ciothe riu urakora manyumba macio kuria gwathathayagirio mihianano kuria ithe Hezekia amomorangite ningi agiaka igongona cia kuhoerwo Baali na agithondeka muhianano wa Ngai iria yetagwo Ashera reke ngutaririe horo wa mihianano iyo Ashera ni kuga atiriri ona riu ihinda-ini riri ni kurahoya mihianano gutiri hindi mundu agia mugunda waku ya na ke nyumba urengia andu misara na nyumba icio nduramahe nyumba icio tutirona ikiheano ni gukoro riu kuhinyiriria andu no weheraniro no thingu koguo no hana tari we Ngai watuika kimuhianano ya kuhoyagwo umuthe na kwi mundu urenda kuma Tutamu no agiuma ni aretigira kimuhianano giki tondu gikumuraga nona na mundu nona ari muthamaki nake no muthamaki koguo ri andu makianjia kuhoya Ngai ona kuri andu mararuma rigathi tio titunwe twao ni kimuhianano kiria kiriga murume na waga kumuruma utaona dronire kinya andu makiro macokie bia ire maraheto na maranjia gucokia koguo ni kimuhianano kinya gikurihaga kina hinya wakio kiarutira bia igongona gigakunengere thiukoragane thigari thimuragane nona mau no maundu marakaririe Ngai no mararakaria Ngai na agithondeka muhianano wa Ngai iria yetagwo Ashera o ta uria Ahabu muthamaki wa Israeli ekite ona ninge agigithathaiya njata agithathaiya kinya njata makieherera Ngai makirongoria njata riu tweheretie Ngai turarongoria Tutamu tukarongoria one term nicio tutuite Ngai hindi wege 2022 ri twarongoragia UDA nona Uhuru athi gwetha ndawa cia thibitari ri andu matigo guku makirongoria mundu witagwo UDA nona muhianano ucio twarongoririe ri tukirega mahoya Ngai atuhe muthamaki ri muhianano ucio twarongoririe ri niguo uyu riu Ngai awagiritie hinya tondu hindi ya wari na hinya tondu ri wathiuga Ngai-ini gitirivo kia mbere wonaga kwina hinya muno igakuguciriria ugacoka ringi riu andu magiciria atiriri kihinya giki ri nikio tuguthie nakio kinya 2027 nona koguo ri riu haha ri UDA tukimirongoreria tari Ngai kinya eneo mathiage kanitha-ini makarira monanie uria mena Ngai no andu matiamenyaga ni muhianano mararongoria muhianano uria magacoka kuriha na guito thakame kurago kuhinyiririo mukwire thibitari giki ni kimuhianano Ngai mutungatari Ngai citu thondekeire cingikana fel tutikarwara depression ni gwiciria gutire Ngai yathi ituraga no igua ucio marongoretie kinya njata ithe ikire iguru na Biblia yuga ndukanarongorie kindu giothe kimuhuro wa riua nona koguo aria othe methondekeire Ngai ona aria methondekeire Ngai ni undu wa hinya wa mbeca ciao magitunya mutumia wa ndigwa makingata mutumia ndigwa kihoto-ini giake kwina muthenya uroka na ni makaririkana ciana ciao igereire ruo-ini ruo maithori maria mariragwo ni mutumia uyu ona riu andu aria maroragirwo ciana thigari iria iroragana kwina muthenya uroka Ngai uyo yage hinya
kwina thirikari ingi iguka itigirite Ngai muno na no igatiga ayaherithia acio moraganire no na amwe ne magathi hegi uyu bururi kwina cira munene muno uyu kwina cira munene muno we ni ukona kwi andu magetagwo hegi uguo igoti inene kinya riri inene ria guku mundu arigago ekuga ate urutiro mawira mahano mawira andu magakirongoria Ngai oi gukire ndumorire gukiagirire ona ni akire igongona ingĩ igĩrĩ na kũnja cia hekaru iria irĩ handũ ha gũthathaiya njata agĩaka igongona ingĩ agĩcoka no gĩtwakagĩrwo kĩgongona State House na hau thutha agĩcoka kũrĩa kũrĩ bangagĩrwo kĩgongona-inĩ ũhoro ndũtiganaga agĩcoka akĩruta mũrũwe ta igongona rĩa njino ningĩ akaragũra ona akaringaga ciama na agatwĩraga ũhoro kuma harĩ ago na ona oni na arutĩte nginya mũrũwe kũrongoria gwa biũ tuthome hau hangĩ tũkĩrĩkia tondũ mathaa nĩ mathiĩ mũno rĩrĩa cũĩ kĩagĩrire ningĩ akarora na akaringaga ciama na agatwĩragia ũhoro kuma harĩa ago ona oni maũndũ agĩgĩka maũndũ maingĩ moru akĩrakaria Mwathani rĩu rĩ ona no tũkinye hau rĩu rĩngĩ nĩtũgathiĩ na mbere maũndũ marĩa mothe ekire rĩ eka maũndũ rĩ onaga andũ nĩ gũkena marakena na wĩ mũndũ mũnene rĩ ta rĩu mũndũ mũthĩni angĩthuria rĩ andũ othe me hau gũtirĩ mũndũ tangĩmũra na ige wĩna mĩtugo mĩũru mũno no gĩtonga kĩngĩgũthuria ona ũtuaga andũ ũnaigua kinya ũrorage ũguo kinya ũtuage nĩ tawe wagambia gĩtĩ ũguo gĩũkĩra ũrorage igũrũ ũguo tondũ nĩ gĩtonga gĩeka atĩa gĩathuria no mũthĩni thĩna mũingĩ mũno rĩu rĩ andũ aya magĩthiĩ marongoretie Ngai kĩrũmanĩrĩrio magahoya Ngai ĩno magathondeka Ngai ĩno makahoya Ngai ĩno magathiĩ ũguo kinya harĩa waganu wao waihũrĩrĩire Ngai rĩu akĩrakara rĩu kĩrĩa ithuĩ tũtigĩtie twaga gũcenjia thirikari itũ nĩ ĩrakarĩtie Ngai mũno ithuĩ Akenya nĩ tũrakarĩtie Ngai mũno kĩrĩa tũtigĩtie no kũharũrũkĩrio mang'ũrĩka ma Ngai na mau moka matirĩ maroka mang'ũrĩka ma Ngai moka kinya ka social media kaguo nyitago ndũkahota gũkanyita ũkarigwo ũkuga atĩa na ĩno nĩ mbara ya Ngai koguo mũthamaki akĩhũrĩrwo mwena ũrĩa na ithuĩ tũrahũrĩrwo mwena ũyũ kanitha ĩrahũrĩrwo mwena ũyũ na nĩkĩo ũrona andũ nĩ marongoretie Ngai andũ marathiĩ nginya makahũra kanitha ona kũrĩ wa one term kana wa two term rĩ no waihiga ũikie ũgũthe ndirica ya kanitha ũtoĩ yakirwo atĩa ona kũrĩ nĩ wakire rĩ wĩna right ya gũka gũikia tear gas kanitha-inĩ koguo ici nĩ Ngai tũrarongoria tondũ Kenya kwĩna Ngai ciretia thakame kũrĩ andũ makona itĩ na gwĩtia thakame na rĩu haha twerekeire nĩho waganu ũraihũrĩrĩra watongoria waihũrĩrĩra rĩ namo mang'ũrĩka ma Ngai rĩ maikũrũkĩra bũrũri na akwĩra kũrĩa atongoria tũgĩkinya 2028 January tũkĩanjĩrĩria gwatho kũrĩa atongoria matagakorwo tondũ waganu wao nĩihũrĩrĩire Ngai eterire mũthenya ũkinye na ithaa ndũkamona rĩngĩ na ndũkamaigua na angĩ Ngai amanine gĩciaca na angĩ Ngai amatũme irima ũndũ matakaririkano rĩngĩ Ngai ĩrĩa rothe rongoragia gũkũ thĩ kwĩna mũthenya ũroka tondũ marakara ma Ngai magĩka ta thoma tũigue Ngai arakarekire atĩa agĩka maũndũ maingĩ moru makĩrakaria akĩiga mũhianano wa Ngai ĩrĩa etagwo Ashera kũu hekarũ thĩinĩ kũndũ kũrĩa Mwathani erĩte Daudi na Solomon mũrũwe ũhoro wakuo atĩrĩrĩ gũkũ Jerusalemu o hekarũ thĩinĩ nĩkuo thurĩte nĩguo mĩhĩrĩga yothe ya Israeli ĩthathayagĩrie kuo kũrĩa athurĩte haya kũrĩa Ngai athurĩte rĩu rĩ 2022 rĩ nĩkuo gwekĩirwo campaign nĩkuo kwahenanĩirio nĩkuo andũ atongoria maheo platform ya kũhunjia makarongoreria Ngai ciao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na Ngai araiga atĩrĩrĩ nĩ nderĩte Solomoni atĩ kũu nĩkuo andũ othe marĩthiaga gũthathairia Ngai mwarwara mathĩna manyu mothe mũrĩtwaraga kĩgongona-inĩ kũrĩa Jerusalemu no rĩu kũrĩa tũrathiĩ rĩ nĩ gũthahu wathiĩ kanitha ingĩ rĩ ciũrĩte maheni wathiĩ kanitha ingĩ rĩ ũcio na mbete ya kũrehe acirika ũcio na mbete ya kanitha ihũre ũcio na mbete yoto gũbora acirika tũrorete naku koguo ũru woka rĩ to warĩ ũgũkora
ona ithuĩ no ũgũtũkora angĩkorwo tũtigũikara ta Ngai. Niĩ ndĩmwĩre wega tuonane mweri 29 mweri ũyũ kũrĩa Naikuru Bahati, nawe ũngĩhota gũtũteithĩrĩria na kĩndũ gĩothe, tũteithie na hema, ũtũteithie na sound, ũtũteithie na njĩra o yothe ũngĩhota gũtũteithia nayo, Ngai nĩegũkũrathima. Ona ũngĩtũteithia na kũgũra maguta macio ndĩrenda cuba 300 iria ngathi gũita kũu, magana maigana 3, mũndũ agũrĩre cuba ĩmwe ona okorwo nĩ mũndũ mũkũgũra cuba icio ciothe nĩ sawa, Ngai nĩegũkũrathima. To o ũguo ndĩrekire oro karau no ngũthiĩ njĩke gũkũ, to niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa Ngai arenda thiũrũrũke ngĩka cuba ĩmwe kiro ciringi 300 maguta thiĩ niĩ thiũrũrũke niĩ ndina maũndũ maingĩ ma gwĩka, na nĩ mũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Niĩ nĩ ndĩrutĩire nake Ngai arehe ũhotani. Namba ya thimũ macokerere rĩngĩ, arĩa mwĩna namba yakwa mũikare oro nayo, na arĩa mũtena namba ĩno nĩyo ndĩheanaga hĩndĩ ciothe nĩgetha tũkagera harĩa hagĩrĩire, nĩgetha nani ngatiga kũnoga mũno, tondũ mũndũ nĩ akĩnogaga mũno nginya akagũrũka. Ĩni namba ya thimũ nĩ 0743 56 30 43 0743 56 30 43. Wewe hau ukorwo kenda kunyitanira na mutungatiri kũrĩa mweri 29 kũrĩa mwena wa Naikuru, na oho neuga wewe hau ugikorwo no wenda gukorwo ugithi nake na nduri na transport card na means ya transport, no ukorwo kihura thimu iyo, na oho ka make sure by mweri 29 kiroko ria tene wigo kanitha-ini kũrĩa andũ makorwo makirara gũkũ kanitha-ini Friday yo nigetha maroke mweri 28 kũrĩa andũ makarara gũkũ kanitha-ini utuko nigetha 29 maroke kwa gukinya Naikuru. Koguo ni wega ugakorwo ngihota ko nduri na means cia guthi Naikuru, na no uhote gukinya gũkũ kanitha-ini wako kinyitha gũkũ mweri 28 ukirara gũkũ kanitha-ini kana 29 kiroko ria tene muno, no hokorwo hurite na mbeo ni hi ndu wa guki reserve gitikana ukiuga atiri ni ndagiuka ndukana gitigwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega muno. Namba ni 0743 56 30 43 0743 56 3043. hura na mbeo no message namba thimu-inĩ yaku nigetha rĩrĩa waigua wĩkwenda kwaranĩria na mũtungatĩri, kana ũngĩhũra namba ya mũtungatĩri no ndũramũnyita, hũra namba ĩno nĩgetha ũtuĩke kwaranĩria secretary wa mũtungatĩri, nĩgetha ũtuĩke kũbook appointment, nĩgetha mũtuĩke kwaranĩria na mũtungatĩri. Ngwenda ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkia na tuhoere andũ aya nĩ tũrĩte mũno, nĩ tũrumanĩte mũno online, nĩ tũhũranĩte mũno, nĩ tũcambanĩtie mũno, nĩ tũninanĩte mũno makĩria, ithuĩ enyewe nĩ tũhũranĩte na ndĩrarĩkia gũtaũkwo nĩ maandĩko rĩ. Nĩ ta nĩ ndarumirwo irumi rĩgĩthira Kenya, rĩu riumaga nja riumaga nja ya bũrũri, ndũkamake mũtungatĩri. Rĩu Ngai anjĩrire niĩ wega wakwa kĩrĩa gĩtũmaga njae kũmaka rĩ, niĩ ngĩenja gũtwara ndũmĩrĩri rĩ, Ngai nĩ anjĩrĩte atĩrĩ nĩ ũkarumwo na nĩ ũkanyũrũrio, no nĩ niĩ ngũhete hinya no hoti ndũkanetigĩre, no ũrĩa wothe wauga ona acio makũmena no kũrĩhingaga manjagia tũgakũnja mũting'o. Niĩ ndirakũnja, niĩ ndĩna mũraika Mikaeli egũkũhũra mbara ũrĩgo mateke ma gĩkomando. Asante, nĩndakena mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tunawapenda sana. Thengi inyuĩ mũtũroragĩra, tugacokia ngatho na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra ndũmĩrĩri kuma kwa mũtungatĩri. Nĩ manyenda njĩtagwo Jefasi kuma kwa Mũrũri TV. Nginya mũthenya ũngĩ, Ngai wa muoyo amũrathime mũno makĩria.